Maria tuko haririe Inooro thaa ithatu. Mimi ndio kiongozi wa Kenya. Nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya bila ya kujali. Unajua nilikuwa naitwa Kanini Koru, naitwa hiyo ingine. Leo tumekanyagia Kanini Koru huko chini, nimetoka hapa nikiwa Kanini Kega. President Ruto kuga ekutithania wira na atongoria aria othe athure ategũthutũkania ciama iria maumĩte. Anasema mtalipa mpende msipende. Lakini tunamwambia Bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Baba kona uchungu, wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Mutongoria wa Azimio kuga thirikari ya Kenya kwanza no kuhinyiriria irahinyiriria muigi na thogora wa iguru wa muturire. The Chinese people, they boost a lot of tourism. The Chinese coming to Kenya, I think so the economy will go up. Bũrũri wa Kenya kwamũkĩra agendi mbere kuma China kuma hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19. Maũndũ macio nĩ ũkombo matiteithagia andũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri na kĩo gĩtũmaga ngombo ikahota kuhoka. Na kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũmenereria ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia. Cokeria gatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro makĩrĩ nĩ mũtũmenyithie tũkũmenyithie na njĩra ndikĩru marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na thimĩrwo taũri na njĩra ciko. Njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki twanjĩrĩrie na ũteti. President William Ruto ateterithĩtie na kuga nĩ egũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na atongoria arĩa othe athure gũtarĩ na mũthutũkanio nĩguo kũguna mũingĩ. President ongereire atĩ muoroto wake nĩ kũrehe bũrũri hamwe nĩguo wĩra wa ũthii wa na mbere ũtabanio hamwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ekwaragia thutha wa igongona rĩa mahoya ma makanitha mũtukanio mũciĩ wa Naikuru. Mwangi wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thikũ inya thutha wa President William Ruto guthagania gĩikaro na makĩria ya bunge 30 wa kĩama kĩa Jubilee, gĩkundi kĩa bunge ya kĩama gĩkĩ hamwe na kanjũ nene maumagarĩtie President igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Naikuru rĩrĩa rĩthaganĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Athletics Club. Gũkũ nĩkuo President anĩrĩirie atĩ ndarabatara rũtha kuma kũrĩ mũndũ o wothe nĩguo kũrutithania wĩra na atongoria arĩa othe athure thengia wa ciama iria megiritanagia nacio. Kenya has been held hostage to ethnic politics, to personality cult politics for far too long. We need to unchain ourselves from that kind of politics so that we can unleash the potential of our citizen and the potential of our country and move our country to the next level. By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the 5th president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. Nimekuja hapa kama SG wa chama, tumekutana kama chama cha Jubilee, and Your Excellency, with us here are NEC members. Those of us who are mistreated and persecuted in one way or another, to have a heart to forgive our tormentors and we move forward. Na huyu rais wetu ametuambia tusahau iliyopita. President augĩte bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere akorwo Akenya megũtũra magayanĩtwo nĩ mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ciama cia kĩũteti kana ũteti wa gũcokia bũrũri na thutha. Serikali ya Kenya ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuendesha itafanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kubagua watu wa vyama ama sehemu ama dini ama rangi ama tofauti zingine zozote. Tutawafanyia kazi kulingana na katiba ya Kenya. If it is an inspector general, you do your job. When you transit, you allow the other inspector general to do their job. You don't come back to the arena. So we are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job.
mambo ya uchaguzi ilikwisha, IBC kadikilea kiongozi, Supreme Court kadikilea kiongozi. Ni jambo gani lingine linaweza kufanyika ambalo linaondoa huyu rais kwa kiti? Bila tutapoteza muda na mnaenda kuongea. Rais ako kwa kiti by right, alipewa kura na Wakenya. He doesn't have to apologize to anybody or seek forgiveness for everyone. Atongoria kihiri aria mekumagaritie president mamuritie ndakae kuguoyohio ni uteti wa mung'ethaniro. I want to send a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Muache kugawanya wa Kenya, kwa sababu hata kama ni watu munatisha, watu wa kutisha hakuna, na haswa huyu rais wetu hatishiki. Stay focused. Don't lose sight of the major goal that is ahead of us, which is to revive our economy. And we are going to support you as the governors of the entire country, as we promised in Naivasha, and we know you have a good plan for us. Oho president augite hinya wothe wa thirikari werekeire irathiro ria rũgongo wa bũrũri kũng'ethanĩra na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Thikũ igĩrĩ thiru maabitha atatũ a borithi nĩ merĩga kũragwo nĩ aici a mahiũ thutha wa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki gũcera mwena ũcio. Ngiribotera iNooroTV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kugena kwa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Mũkenya. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio kaunti-inĩ ya Busia, Odinga augĩte President William Ruto aragũra abunge nĩguo one kanya ga gũcenjia gatiba. Maciadi wa Mũrĩithi nĩ wĩna riboti ĩno. Raila Odinga augite ndekunoga kumenereria wathani wa President William Ruto, akiuga rongoreirie kugarura gatiba amu ni mamenyete ni ajete kugura abunge riri arameta thingiraini wa iregi. Sasa wameingia kwa bunge, wanaanza sasa kunadi wa bunge, wamepelekwa kwa mnada, ati wao wanaitwa Ikulu, atakwenda njoo Ikulu atuongeje ya mambo ya maendeleo. Kenda kule hapo alota 50 alota 100 anasema mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu. Bure. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Siegie kuongerereka kwa thogora wa muturire, Raila augite thirikari nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria iereire a Kenya. Kodi imepanda juu. Kila siku inadai watu kodi. Ukinunua maji shilingi 170 ni kodi. 70 ni kodi. Sasa peke yake ndio naenda kwa yule ambaye ametengeneza hiyo maji. Unaona vizuri? Anasema tumtalipa mpende msipende. Lakini tunamwambia Bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Mucemanio uyu uriogomanetie atongoria a ngwatanĩro ĩno na kuma ciama itiganĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua augĩte mĩeri ĩtanyihiire 6 ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo wathani-inĩ, wĩra mũnene ũrĩa marutĩte nĩ kuongerera a Kenya magoti na kwĩyebereria macira magoti-inĩ, na rĩu a Kenya nĩ mugĩte cigana nĩ cigana. Hii ni safari ya kutafuta haki ya mwananchi, haki ya mnyonge. Hii si safari ya baba kujitafutia makuu. Baba anajali maslahi ya mwananchi. Baba ako na uchungu. Wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Mkenya mwenzangu, simama na msimamo wa kuokoa nchi yako na usikubali kutishwa na yeyote.
Atongoria aria mekinyite mucemanio uyu merite thirikari ya William Ruto itige kwibithania na kanitha amu ni kumenyekete iri thabari-ini ya kwiribiria guku makiririkania William Ruto ati mutongoria ndagirirwo ni gukorwo na ngoro nditu na ya kwiribiria. Yale yanasema kwa kinywa ndio yako moyoni. Sisi tumeona Ruto akionyesha ana chuki kwa moyo wake na Uhuru Kenyatta, ana chuki kwa moyo wake na Mama Ngina Kenyatta, na sisi tumesema you cannot run a country on vendetta, you cannot run a country on vengeance, you cannot run a country on vindictiveness. Wachana na Uhuru Kenyatta bwana. Mwambie Ruto wachana na nani? Uhuru. Ruto wachana na nani? Muko tayari kufuata hiyo ushindi? Muko tayari? Mtu ameiba ng'ombe yetu, amevuka nayo mto, hiyo ng'ombe imezaa, ameanza kukamua, na sisi tunaona akikamua ng'ombe yetu. Ngwataniro ino ebetete na kwirumakenia ati gutire bende ekuburuka oginya tigirire akenya ni matiga kubinyeririka. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Kogena kuo provost wa Cathedral ya All Saints niwe Sami Wainaina ni ongerire mugambo wake hari kuregana na utongoria wa kimabũrũri wa kanitha wegie ihiko cia rume kwa rume na atumia gwa atumia. Ugete kanitha wa Kenya uguthi na mbere na kuhurana na ihiko ta ici iria igiritio ni ibuku ria Ngai. Utongoria wa kimabũrũri wa kanitha ucio uri ukoragwo mucii munene wa Ngeretha ni ugete ni uretikiria kunyitithanio kwa ihiko cia rume kwa rume na atumia gwa atumia. Maundu maria maimirite bũrũri wa Ngeretha uhoro wa kurathima ihiko cia rume na arume, atumia na atumia. Maundu maya ti mariu, maundu maya manjĩrĩirie gatene, no gĩthoma kĩambĩrĩria 18 na 19 ni ũgũthoma rũgano rwa Sodom na Gomora. Kenya nĩ synod na nĩ thondekaga mawatho ma kanitha witũ gũkũ Kenya. Koguo mutikone ati riu kanitha wa Anglican wothe ni wahitukia. Murugamo witu ta kanitha ni ati ithuĩ turugamaga na Biblia. Ithuĩ tutirugamaga na maundu mari andu meciragia. Na ithuĩ mwito witu kuri akristiano othe ni ati tongorio ni Biblia maundu-ini mothe. Ni kuri utamaduni wa Gikuyu uwagiru ni kurorania na Biblia. Angĩkorwo Biblia nĩ gũkanĩtie maundu ona ngorwo utamaduni wanyu urauga ati ni mwega, mukristiano agĩrĩirwo ni kuregana na maundu macio. Maundu macio ni ukombo, matiteithagia andu. Kiugo kia Ngai ni utheri na nikio gitumaga ngombo ikahota kuhoka. Na koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na mũsimamo wa Biblia, na Archbishop nĩ araririe maundu macio thĩinĩ wa marũa marĩa arandĩkire. Ithuĩ ta kanitha wa Anglican murugamo witu ni Biblia. Kugena ku bũrũri wa Kenya na wamũkĩrĩte gĩkundi kĩa mbere kĩa agendi kuma bũrũri wa China kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire na gũthararia mĩhang'o ya ugendi na ũkui mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugendi John Ololtua kenyita ũgeni gĩkundi gĩkĩ kĩa agendi 40 nĩ acokeire thirikari ya China ngatho nĩũndũ wa gũteanĩria mũkana wa kũgiria agendi kuma bũrũri ũcio na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Muthenya wa Jumamothi mathaini ma miaraho niguo ndege ĩno ya kuma kambuni ya ũkui wa ndege ya China Southern irakinyire gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA ĩkuĩte gĩkundi kĩa agendi 40. Nyĩmbo cia kĩndũire o hamwe na mĩthũngũtho nĩyo ĩrahũthĩrirwo gũcanjamũra na kũnyita ũgeni agendi aya, na makĩria kuona atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi kĩa mbere kĩa agendi gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa China ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugendi John Ololtua akinyita ũgeni agendi aya augĩte rũhonge rwa ugendi rũteithagĩrĩria harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 7% na nĩkĩo akumĩtie itua rĩrĩa thirikari ya bũrũri wa China yatuire mweri ũmwe mũhĩtũku rĩa gũteanĩria mũkana ũrĩa wagathĩkĩtwo wa kũrũgamia thabarĩ cia ndege cia gũka gũkũ bũrũri-inĩ. First of all, I want to take this opportunity to specifically thank the
the government, the Chinese government, for lifting up this ban on group travel. We are very, very grateful. Ona onjoria biacara-ini ya mikawa ni makenereire icera riri ria agendi kuma bururi wa China makiuga riu biacara ciao ni ikugacira na baita yao yongerereke. I'm feeling so excited after having the first group to Kenya after 2019 COVID. We are looking forward to a very busy season from July to September because of the migration in the Masai Mara. The Chinese people, they boost a lot of tourism. The Chinese coming to Kenya, I think so the economy will go up. Agendi a bururi wa China ni amwe aria makoragwo na uguni munene hari gukuria ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini amu mbere ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 moyaga gicunjĩ gĩa 5.5 kia andu othe aria maceraga kuma mabururi ma nanja na koguo gucokereria gwa thabari ciao gutanyitwo guteithĩrĩria na njĩra nene hari gukuria utonga wa bururi. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni. Thaitha tuhitukitie ndagĩka 17 tugacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana irio tukwamba tũikirie ona twacokereria icino imwe cia riboti iria tũracoka nacio ndatũgĩcokereria arĩithia mahiũ kaunti-inĩ cia Mandera na Wajir uthamĩra Garissa magĩethera mahiũ gĩa kũrĩa. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing entertainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Miaka ere nituonete Ngai kwa wedia wangu ndu na inywe clients aitu nituramucokeria ngatho muno nitondu ni inywe mutuhotithĩtie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Reu nituramunyita ogeni 11th of February tugikũngũĩra miaka ere ya wedia wa migunda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hora thimo 0721 260000 o book gĩtĩ gĩaku. Amara Realty, for your peace of mind. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo. Inakupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash. Mng'aro kamili bila mabaki. Rĩu nĩkimũre atĩrĩrĩ tigara inani nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca nyingĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩici ũrĩa ndĩreka na mũndũ mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitu rĩu rĩ nĩtũmũbuate tũkarore kũndĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩna kũgi ĩni haha makuta na phase 2 na kuona kũtũrendia 350 na deposit no igana nĩ igana rĩmwe ici gĩũkayo mwe gĩũkarĩa kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitu na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya kuipa utulivu na ujasiri siku nzima,
Jaribu sasa kwa shilingi 20 tu. What is this? A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni pro. Uyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki ni ngondo haririria wega. Ngondo ino iri na barabara cia thiini njikire maramu mai na theme park ya ciana kwigangara o aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ire ta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na 150. Matu, broti hutĩtie bara ya rami na 195. Juja Farm na 450. Kamakis Bypass 40 by 80 na 990. Mũthara 40 by 80 na 550 na kuo Landless Thika na 950. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Thĩinĩ wa mĩthemba ya thamaki iria ndĩ nacio nĩ icio catfish na tilapia, no ndĩ na kĩthomo kĩngĩ kia thamaki iria ciĩtagwo ornamental. Kwĩ nyoni ĩtagwo kingfisher. Nyoni ĩyo nĩyo yũkaga ĩkarĩa thamaki. Magemia aya nyoni ĩyo yonaga ĩkona ta kuo ĩrathiĩ gũtegwo. Koguo nyoni ĩkerereka. Na rĩu ĩratũraga haha ũguo. No rĩu kuma ndekĩra magemia aya nyoni ĩyo nĩ ũrĩte. A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni pro. O aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ire ta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Twacokereria tũgũtwara rũgongo rwa bũrũri kũrĩa mwe arĩithi kana arĩithia mahiũ kuma kaunti cia Mandera, Marsabit na nginya Wajir nĩ mathamĩire kaunti ya Garissa magethera mahiũ mao irio na nginya maĩ. Kaunti ici cikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũtarĩ kwaura mũthenya ona ũmwe. Kumana na thama icio, thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ yũrĩtie macibu na nginya anini ao matabania mĩcemanio ya kwarĩrĩria thayũ gatagatĩ ka aikari nĩguo gũthemana na ũhotekeku wa kumĩra kwa mbara. Tũrĩa Kit Muthoni aratarĩria. Mbica ya mahiũ makwĩrĩire barabara-inĩ o hamwe na mĩgũnda yũmagarĩte nĩyo ĩtigĩtwo kaunti-inĩ itiganĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩu. Ile ukame ambayo iko sasa hajawahi kuonekana. Ni ukame ambaye wanyama ya porini wanakufa. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Wanyama wanafariki vingi sana. Ambapo haina ile kama mtu akuja na 100
inabaki kama 20, 30. Na bado wanafariki. Watu wanaleta na magari. Ukishukusha magari ya mifugo ni 15 hivi inamuka. Kumana na ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩtigĩte makiri ma arĩithia a mahiũ magĩtara hathara nĩ ũndũ wa mahiũ mao gũkua, rĩu arĩithia a kaunti cia Mandera, Wajir na Marsabit marerĩkana nĩ mambĩrĩirie thabarĩ cia gũthamĩra kaunti-inĩ ya Garissa marĩ na mwĩhoko wa kuona maĩ na irio ciao o hamwe na cia mahiũ mao. Tulikuja hapa juzi, tunahamia huko ajili ya ukame. Karibu maka 3 maka 4 ilikuwa ukame huko. Tulete hapa mali ajili ya sasa ukame. Na wengine wanakufa mali yao, hata hakuna mbuzi moja. Unaona hapa ukienda Pichikani utakuta ile hayawani ambayo yote nakufa juu ya gari. Kũringana na arĩithia ya thĩna ũyũ wa ng'aragu weherire ũũ atĩ ona ciana ciao itirahota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kũhũta, na oho matirĩ na mbeca cia gũcitwara thukuru amu mahiũ marĩa makoragwo merĩgĩrĩire nĩ makuĩte na marĩa matigĩtwo ona matingĩendio nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Athari yake ni kubwa ya kuwa kutoka Turkana mpaka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli, maana mali imemalizika. Na ile ambaye iko kidogo haina dhamana, haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Rĩu aikari a kaunti ya Garissa nĩ morĩtio manyite ũgeni arĩithia arĩa marathamĩra mwena ũcio na matikamagirie kũhũthĩra inyuĩro ciao cia maĩ, kũrĩa nayo thirikari nene yorĩtio icarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mahiũ makĩria makuĩte na gũtiga mĩtũrĩre ya andũ ĩthararĩte. Naomba na tunawahisi wakazi wa hapa, hata chifu mwenyewe unasikiza, usiwakataze hawa watu maji. Musikataze hawa watu maji, musiwakataze malishoni. Mnakaa na wao tu, kwanza mtambue ni kina nani, akueleze ametoka wapi, ongea na huyo chief, unaambia unajua huyo mtu kwa ajili ya usalama. Unajua huyo mtu itemi rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mbara iraumĩra nĩ ũndũ wa irio na inyuĩro cia maĩ, rĩu macibũ na nini ao a kaunti ya Garissa nĩ morĩtio matabania mĩcemanio ya kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka aikari na arĩithia arĩa marathamĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera iNooroTV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kuma rũgongo rwa bũrũri tũgũtwara kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ikundi cia atumia cia Ndaragwa nĩ ciamũkĩrĩte ciringi milioni 3 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund. Ũteithio ũcio ũkũmateithia gũtwarithia na mbere mĩbango yao na nginya biacara nini iria marĩ nacio. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndaragwa George Gachagua orĩtie ikundi icio ihũthĩre mbeca icio ũrĩa ibangĩirwo na macoke marĩhe mbeca icio kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund gĩthukagĩrwo ikundi iria ciĩyũmbĩte na ikaiga mĩtaratara mĩega ya gwĩkũria na kuonania ũrĩa mekũrĩha ngombo ici. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ceki cia mũigana wa ciringi milioni 3 wabici-inĩ ciake mwena wa Mũtanga Rĩcaũ, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ agathĩrĩirie atumia arĩa meyũmbĩte ikundi na kuonania wendi wa gũteithio nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, nĩ njũĩ atumia nĩmakũnyitana na mateithanie mbeca ici o ũrĩa mũndũ aracokia noguo aheagwo ingĩ. Orĩtie ikundi iria iteithĩkĩte gũcokia ta ũrĩa mathĩtwo nĩguo gũteithia ikundi nyingĩ, akiuga wa bata nĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya ikundi ici gwĩkũria. Nĩ ngũ make sure atĩ atumia nĩmagũcokia mbeca ici na nĩgetha arĩa angĩ nao mona ũguo manjie mabiacara, mahote gũthomithia ciana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na kũrĩma, tondũ nĩ njũĩ ndĩna andũ aruti wĩra mũno gũkũ Ndaragwa. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ arĩa magunĩkĩte, makiuga mbeca ici nĩ mateithĩrĩrie gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, makĩraha makinya marĩa mahotete gũtacũkia gũkinyanĩria cioneki ciao. Mbeca ici cia Women Enterprises Fund nĩ ikoretwo irĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gũthomithia ciana, nĩ twanjĩrĩirie mawĩra, nĩ tũgũrĩte kinya ithĩi, nĩ twambĩrĩirie kambuni ya thabuni na twaheo 750 na nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ gĩkundi gitũ nĩ gĩkĩte mawĩra manene mũno na nĩ gĩtũtindĩkĩte
na twanjirio tacio manjĩtie 100,000 na rĩu tũkinyithĩtio hau nĩ Ngai 750 na nĩtũracokia nĩ ngatho mũno tondũ nĩcitũinuĩte mũno. Ona gũtuĩka kũrĩ ona moritũ makoretwo makĩgũmĩra andũ aingĩ ta ng'aragu, Gachagua orĩtie aikari a gĩcigo kĩu matikeire amwe wa bata nĩ ũrĩa mekũhũthĩra ũteithio ũcio. Andũ matige kũiga mbeca ici nini. Mũndũ mũũgĩ nĩoĩ ũrĩa angĩanjia biacara, na mũndũ wa kwenda mbeca nyingĩ nĩgetha anjie biacara ũcio ti mũbiacara. Mũndũ mũũgĩ endaga tũbeca tũnini nĩgetha agathiĩ akũrĩte akimenyaga ũhoro wa biacara na mathĩna ma biacara. Tũhotaga kũrĩha kuma kwĩ biacara-inĩ citũ, okorwo nĩ ta gĩthĩi ta kĩu twathĩa kũhota kũrĩha mbeca icio. Koguo arĩa me hau maikarĩte thĩ mũtikeire nĩ biacara iria mũkũruta, ona ũrĩmi no ũrĩhe mbeca ici cia atumia. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria irio iria arĩmi merĩga kũhanda kũmĩra mĩgũnda Kĩrĩnyaga rĩrĩ maramũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbour Land Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hũra thimũ 0707 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru kana mwena wa Thika. Gwa kahinda ka mĩaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twĩna loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Top Care Lands Kenya. Muriega Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugagũthomithia mitaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 gũkũ tũrĩ nĩ phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wabuka na ngirigana rĩmwe ũgetekeria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerana Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamĩmenyeire TV magĩtangatha ũrĩa ũngĩhota gwĩciarithia mbeca ciaku. Ndĩna mĩaka 6 kwao nĩnginyĩtie mbũri 30. Ndaciona ikiumagara nĩngenaga mũno. Wĩna mbia ciake ciũkũrũ-inĩ. Maridadi Motors no ũtũũre ũmĩrĩagĩra ta ũrĩa ndĩmĩrĩagĩra.
tondu ngoragwo ndimetereire o mwisho wa mweri na nĩ maheaga kĩndũ kĩega ngakena. Araniria na Mari Daddy Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shilingi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ndocokereria tugutware kaunti-ini ya Murang'a kuria family mukuma itura ria wa Kibugi mwena wa Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a itigitwe tare na uikaro thutha nyumba yao kuheana gutuika muhuru ucini rwo mothe. Family no rauga gutire kindu hotire guthara hindi ya mutino ucio uria kihumo kiaguo gitari kiramenyeka gukinya riu. Maya nimo matigari ma nyumba ya Rumwinya muciĩ kwa Joseph Ugure na Lucia Wangũ itũra-inĩ rĩa wa Kibugi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kigumo. Nyumba yao ĩhire yatuĩka mũhu thutha wa mwaki gũtuthũka mathaa-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa ene mũciĩ mwe mĩhang'o-inĩ ya kũmatha. Kinya haha wanjĩra ũikare na kũu na gwaku nĩ gũthira kũrathira niĩ kuma hau ndiũĩ ũndũ ũngĩ gũthire ndĩkorire Kigumo thibitarĩ. Rĩu ndakinya haha nĩguo ngorire na thima mwaka toni yakinya nĩguo njokire rĩu twambia gũtharia indo iria ciumaho. Kĩria o kawaida ndomagara gũthi kũmatha. Ndathi itũra rĩtagwo kĩrĩa Kĩnyona kũu nĩkuo ngũrutagĩra wĩra. No ndĩ kũu ndahũrĩrwo thimũ gwĩ thaa ithatũ-inĩ na nuthu thaa inya ĩroete thaa inya. Tero ũrĩa tuma nake nĩ ahũrĩirwo thimũ erwo anjĩre tũke na tũhiũhe atĩ nyũmba nĩ ĩhĩire. Niĩ ngima Kĩnyona gũka ndirakora nyũmba yothe ĩthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo nakĩ. Rĩu ndarigwo rĩu ndarakora ngari ya mwaki nĩ yũkire na yahoria mwaki na andũ mandeithĩrĩria na gwatuĩka wa kũhora. Kuma hau ndakora mũtumia wakwa nĩ anyitĩkire na wateng'erio thibitarĩ ya Kigumo. Nani ndoka ndarigwo nĩ atĩa ndarigwo nĩ atĩa ndateng'era nani na thibitarĩ Kigumo. Indo ciao cia mahũthĩro ma nyũmba hamwe na kĩrĩa gĩothe kiuma nyũmba-inĩ ĩno itinahonokio kumana na hinya wa mwaki. Ene mũciĩ ũyũ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gwaka nyũmba yao werũ. No hoe mũndũ wa wendi mwega, mũndũ ũngĩndeithĩrĩria ena ngoro ya ũmũndũ anyite itemi ya ndeithĩrĩrie nĩgũkorwo tũtirĩ nguo tũtirĩ gwa gũkoma ona tũtirĩ ona kĩ tũrũgamĩte ũguo tũtariĩ. Ndĩrageretie gwĩkĩrĩra kĩo ndĩrũgamĩte gũthumbũra mũndũ. Rĩu niĩ no ndĩmahoe tu matũteithĩrĩrie tũcokie nyũmba onokorwo no kanini tuone ha gũikara tũtikahoere ciana ũikaro mana ci thukuru. Tondũ nginya rĩu uniform no ĩyo tume nayo mwĩrĩ kinya niĩ ũguo ndĩ no ũguo niĩ ndĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ matũteithĩrĩrie. Aikari a itũra rĩrĩ marenda kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩthuthurio kuona ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ kũrahĩte haha nĩ imba kuo no twende mũno tũke tũthuthurio mĩaki ĩno ĩtuĩkĩte ya gwakira kira mĩaki ĩkagĩa. Na ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno ũrageragia kwĩyaka na tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa maũndũ. Wagĩkorwo nĩ mũndũ ũracina tũtikuga nĩ mũndũ, no agĩkorwo nĩ mũndũ ũragera ngero ĩyo nĩ makinya moyo nĩ ma thirikari. Andũ-inĩ ha iNooroTV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nakuo gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga mĩmera ya irio ĩrĩa ĩrĩga kũhandwo mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩ yũmĩte yothe ĩkĩũmĩra mĩgũnda. Aikari rĩu maramũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari na irio ici itiramaigana. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jerry Maina augĩte irio iria amũkĩrĩte nĩ nini na nĩ kũrabatara makinya ma naihenya ma kũhonokia aikari.
magana maikaria itura ria Rukenya Kabare mambite hema ofici-ini cia cibũ metereire uteithio wa irio makiuga ati haha niho ng'aragu makinyitie. Guko no mathina tonamo muno ma ng'aragu irio ni turabandie ni iromire riũa ni rĩaru muno nginya maĩ ma kũnyua tũtirona tuna mathina mingi muno ona mundu ni ararema ni kumatariria. Ni uteithio uria ukinyaneirio ni thirikari kugerera mũmbunge wa kaunti ino Njeri Maina na uria ugite ati maundu ni mathiete na mbere na guthuka makiria mwena uyu ona thengia wa kaunti cia rũgongo wa bũrũri kugumirwo ni ng'aragu makiria kaunti ya Kirinyaga onayo ndĩtigĩtwo. Rĩu kĩrĩa gĩtũkũrĩra ritho nĩ ng'aragu tondũ tĩ ng'ombe wega tĩ mũndũ kwanja kĩndũ kĩrĩa kĩbũtĩte mũno nĩ ngũkũ tondũ ngũkũ ĩrarĩa tĩri my friend. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno before Kirinyaga gũke kũgĩa na irio no thaa ici ona ngwĩciria nĩtũmakĩte tondũ nĩ ũrakora nginya mĩena ya ndia ĩrĩa yakoragwo na maĩ kana ĩrĩa yarĩmaga na maĩ ma irrigation ngwĩciria ona nĩ mũrona nginya njũĩ citũ ũrĩa cihana tiguo citirĩ na maĩ nĩ ũndũ climate nĩ cenjetie mũno na aikari ma Kirinyaga matirĩ na irio. Aikari maugĩte atĩ nĩ magũrire bataraitha na mbegũ na makĩhanda marĩ na mwĩhoko atĩ gwĩ kĩndũ makagetha no ciothe nĩ iratuĩkire cia kũũma. Rĩu nĩkĩo tũrakenera ona thirikari ĩtũririkanĩte kana ĩririkanĩte andũ aitũ akũrũ aciari at least mone kanyamũ gakoya tondũ titherũ nĩ abũtu. Njeri augĩte atĩ irio iria mamũkĩrĩte nĩ cia thikũ nini na kĩrĩa megũkorwo makĩamũkĩra megũtigĩrĩra atĩ aikari aya nĩ magunĩka gũkũ nao aikari magĩtũgĩria ũteithio ũyũ makĩũria thirikari kuongerera irio ici makĩria magĩtanya atĩ mbura nĩ kura. Ũguo nĩ tũĩ climate itũ nĩ yacenjirie na mbura ũrĩa yauraga tiguo yuraga thaa ici. Ũguo twĩtĩkire nginya ũrĩa mũnene wa bũrũri aratũhoya tũhande mĩtĩ getha in the next coming years tuoneke kana no tũ improve na tũmitigate maũndũ macio. Ũguo nĩkĩo twarehe relief ici nĩ irio cia thirikari. Aikari nao makĩũria kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra ta gwakĩrwo ndemu iria irĩ mateithagia kũrĩma kuona atĩ ndemu ya Thiba ĩteithagia arĩmi a Mwea ona thengia yao gũkorwo ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Rĩu ithuĩ tũtegemeagĩra mbura season igĩrĩ, mbura nene na mbura nini no rĩu twĩna season kĩndũ o igĩrĩ kana ithatũ tũbandĩte na gũtirĩ kĩndũ tũraketha. Handũ-inĩ ha iNooroTV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria thirikari ya Nyandarua kuga nĩ igĩte keheri kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gũkũria iheo kaunti-inĩ ĩyo. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking nĩ 100,000. Urĩmi nĩ biacara ĩhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩte kũhanda makorobia. Rĩu nĩũrona haha nĩ ngũkũ ĩtagwo Hubbard. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtungu thĩinĩ wa bũrũri gĩtikorwo gĩkĩingĩ. Njĩra cia ũrĩmi cia kĩndũire nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda na rĩu arĩmi aingĩ marahĩmbĩria mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩmi. Nĩ mwĩitagĩra mbegũ rĩ, mũteagĩra ikinya. Ũkĩrĩma wega thamaki nĩ ũcokagia mbeca. Mũndũ ndakaige ng'ombe nĩ ũndũ no kũiga tu. Aige ng'ombe na amenya nĩ ng'ombe ĩramũhe baida. Mathoko namo nĩ mahingũkĩte na mũrĩmi rĩu no endie magetha make ona nja ya bũrũri. Thoko tũtingĩhota kũmĩhũnia. Bata nĩ tũrĩme kĩndũ kĩrendekana na kĩndũ kĩega. Nyitanagĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Ĩtwacokereria thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ iranĩire wĩrutĩri wayo harĩ gũteithĩrĩria gũkũria taranda cia andũ ethĩ. Ũtongoria wa kaunti no ugĩte keheri kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria gũkũria taranda na iheo ici torĩa Peter Mwangi aratarĩria. Aya nĩ andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua matũnganĩte thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkarau hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwetha arĩa marĩ na iheo mwanya mwanya. Mĩhang'o ĩhumbĩtwo riri nĩ mũnini wa gavana Mathara wa Mwangi hamwe na atongoria angĩ a thirikari ya gavana Kiarie Badilisha. Ũtongoria ũyũ ũkĩranĩra kwĩheana gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkũrana na gũkũria taranda ciao. Tuko na ministry mzima sports, art and youth, na hiyo yote ni ya kuangalia what is happening with the youth of Nyandarua County, and that is why we are here and we have committed funds
so as we can be able to promote our youth who are talented. The Talent Search Program, through the leadership of His Excellency the Governor, is meant to tap talent and nurture talent. Munini wa gavana ugite thirikari ya kaunti ino no ithondekete studio ya kurekondera nyimbo itemi-ini ria guteithiriria aria mari na iheo cia wini, akiongerera ati thirikari no igite keheri-ini kigina gia guteithiriria mihang'o ino. The funds that have been committed to equip a fully fledged visual and audio talent center. So as if you play the guitar, you're going to go into that studio, you play. If you do instruments, unaenda pale unacheza. If you do computers, because we want to tap the creativity that is in our children, in our young men and women, and innovation too. Your Excellency, I would like to thank you for you have set aside money meant to equip our studio. Aria manyitete itemi ni magathiririe mubango uyu makiuga mari na mweke wa kuonania taranda ciao. Munini wa gavana akiuga ni guguthugundwo uria iritabanagio maita meri oro mwaka. Vijana hapa Nyandarua County wako na talanta za kufana, na hivyo basi tunashukuru Nyandarua County ikiongozwa na gavana wetu Badilisha kwa sababu ya kupea vijana nafasi. Fursa hii ni ya maana sana kwetu vijana kwa kuwa wanarika wengi huenda huko nje na kujihusisha na mambo ambayo hayawasaidii katika maisha. Andu ethi monanitie heo cia wini, gucora, kuga marefeta gatagati ka mangi. Ngiribotera iNooroTV kuma Orkarao, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Gimana Peter Mwangi ni riboti yo, na ni riboti iria tukurikia nayo mohoro maitu makiririmbi nigetha tugutigana tabarira ya mwanya ya njera-ini ciithu tukireherwo ni Simon Kife. Tucemania ringi muthenya wa rucio wa Jumatatu, ugia na utuko mwega. Njoki Wachege no tuma nake ari mumemereke witu na uthiomi rwa tauni na njira ciiko, ani njitagwo Muriuki wa Mucoki. Ugia na utuko mwega. Kamili naitwa Elvis Amadadi Amangalia. Saizi niko na miaka 29 na nilishikwa mwaka wa 2014 November tarehe 22. Hau neho tabarira ya njera-ini citu ikwambiriria. Guku ni njera-ini nini ya arume ya Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru. Mwanake uyu ni wa kuma mwena wa West Pokot na thomete nginya gikiro kia gutuika engineer wa ndege. West Pokot, pahali panaitwa Endolopuo huko Chesogon. Nimesoma, babangu alikuwa anafanya kazi Nairobi, so nilisomea Nairobi Muslim Academy. Nikakuja nikaenda secondary school huko Western ambayo inaitwa Munzazi High School. So nilienda Nairobi East Africa School of Aviation huko Nairobi kwa Embakasi. Hapo ndo niliweza kusoma miaka mitatu, nikapata diploma into aeronautical engineering. Hiyo inadeal na upande wa ndege, upande wa aerial na electronics ya ndege, ambapo ndege iko na electronic mingi kuliko bearings za engine na nini. Ndege inatumia upande yake mingi ni electronics. So nilikuwa nimeenda kusomea hiyo. Venye nilimaliza nikaenda Blue Sky Airport ambapo ndugu yangu aliniconnect huko. Nikapata hiyo kazi, nikaifanya kwa muda kidogo hiyo yenye nilifanya, then nikashikwa. Oriri andiko wira noho gucemania na mutino wa kunyitikana atumite ndugu na muiretu utakinyitie miaka 18 mugaru na watho wa bururi wa Kenya. Tulijuana naye kupitia Facebook nikiwa Hawasa, na tukakubaliana naye venye nilikuwa ninakuja huku, tukakubaliana naye venye tutakutana. Akanidanganya tukutane into a neutral town. So mimi nikamwambia chague neutral town, juu alikuwa ameniambia saa hiyo, by then aliniambia kwa Mombasa. So akaniambia tukutane into a neutral town yenye si kwetu na si kwao. So akachoose, akaniambia tukutane Gilgil
huko ndio at least inaweza kuwa safe na sisi. Nikamwambia sawa. So the time mimi nilitoka huko Hawassa, nilikuja Gilgil, Ethiopia. Hawassa na Ethiopia. Nilitoka direct huko nikakuja na nika meet Gilgil. So nikachukua nyumba hapo Amity Hotel, ambayo tulikuwa nimechukua kwa mwezi mmoja. Tukae naye hapo kisha tuteremke nyumbani huko West Pokot. Sikujua ni mwanafunzi siku hiyo. Babake so alikuwa anamtafuta by that time. Tulikuwa naye, alikuwa anamtafuta but hakuwa anampata, though akatumia sasa polisi watu wakatrack simu yake. Tukawa tumekaa naye siku 22. Ilikuwa mwezi wa 6, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 25. Ikapatikana sasa tarehe 22nd November. Tukakuwa ambushed na polisi masaa ya saa 8 mchana. Mtu akabisha kwa mlango, nikamuuliza, nikamwambia hebu angalia ni nani anabisha. Yeye kuangalia aliniambia ni baba yake amekuja na ako na askari. Nikamuuliza, mbona baba yake amekuja na ako na askari, ulimuibia pesa? Akasema hapana. Na mbona amekuja basi amekuja na askari? Akasema sijui. So nikamwambia rudi, mimi nikafungua mlango. Nikauliza baba yake ambaye alikuwa ni mwanajeshi Gilgil, anaitwa Simon Olesimbili. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia tunatafuta mtoto. Nikamwambia mimi hapa kwangu sina mtoto. Tulioana juzi, hatujapata mtoto. Akaniambia huyo bibi yako ndio natafuta, yeye ni mtoto yangu na hajafika miaka na ni wa shule pia. So by that time ndio nilijua, juu babaka aliniambia saa hiyo huyo msichana wake anasoma Gilgil Girls Boarding. Na yeye hakuwa ameniambia, alikuwa ananiambia nasoma Mombasa Polytechnic. Kaniambia huyu ni mwanafunzi Gilgil Girls Boarding. So nimekuja na askari, wewe utakuwa arrested, then ukienda polisi useme venye unasema hivyo. Maskari walikuwa 4, wakanichukua wakanipeleka Gilgil Police. Wahegekire uguo niki nawe ukire mundu muthomu? Huyo msichana tulijuana naye through Facebook. Kupitia Facebook alikuwa anapiga picha ananitumia. Siku nyingine tukaongea naye through, alikuwa na mwili kubwa. So tuliongea naye hata through Skype. Mimi naona ni mtu mkubwa. Akiwa kwao ananiambia ni kwake huko Mombasa. So mimi sikuwa najua ni kwao. Mimi nilikuwa nafikiri ni mtu mkubwa ambaye anajitegemea, juu baada ananiambia anasoma Mombasa Polytechnic. So sikuwa na wasiwasi na yeye. Tulikuwa tumeongea about 2 years. Tulikuwa tumeongea naye through Facebook, tukichat. Tunachat. Saa zingine ananipigia na Skype, tunaongea na namuona tunaongea. Na niuliza utakuja lini? Namwambia niko karibu kuja. Naambia nikikuja my dear so utanioa ukikuja huku. Namwambia ndio nitakuona, tutakuja huku. Tutaenda na Ethiopia. So sikuwa naona kama ni mtoto, alikuwa mtu mkubwa. Ngero ino na kunyitwo kwari kugarure muturire wake kaimana. Kai maundu ni monagwo. Nilikuwa nalipo mzuri. Nilikuwa nalipwa 90,000 Kenya shillings. Na bado Ethiopia ni pahali pazuri. Juu nilikuwa nimefurahia sana huko. Hata nikiongea na huyu msichana ambaye anaitwa Elizabeth na Shipai, ni Masai, nilikuwa namwambia uzuri ya Ethiopia. Anafurahia, anasema hata mimi natamani kukuja huko tukae na wewe huko. Na regret sana. Hata mama yangu huwa analia sana, niuliza kwani kufungwa miaka 15
na huyo msichana nilikuwa naona tunaongea na yeye kwa simu, uliua yeye ama iliendaje? Juu mpaka saa hii hajaamini kama nilifungwa miaka hiyo 15 kwa sababu ya huyo msichana ambaye alikuwa naongea naye, anamwambia tutakuja na Elvis nyumbani hivi karibuni. Mamangu ako na stress mingi sana. Anashanganga ni kwa nini nilishikwa, kwa nini nimefungwa. Mpaka saa hizi hajaamini. Makosa ni yangu. Juu mimi ndio si kuchukua hatua. Juu hata koti ndiye ni hukumu kifungo. Nilieleza ukweli. Ila walijishikilia kwa ground ya kusema si kuchukua hatua zaidi ya kwenda kwa wazazi wa msichana nipate kujua ako na miaka hiyo yenye alikuwa ameniambia. Juu alikuwa ameniambia by then ako 20 years. So mimi nikaamini yeye na nikaendelea na kumpenda. Kumbe alinidanganya. So till now mimi na regret. Aliniambia so hatutaenda kwenye haraka hivyo, na tujajuana sana, tumejuana kupitia kwa social media, tunaongeanga. So hatutaenda mbio nyumbani. Tukae mahali mwezi moja, then baada hiyo mwezi ndio tutaenda nyumbani tupate wazazi yako. Onare jera ndoheto meshiria na weruteri wa maundu matiganite guku jera. Kwa hii jela, kwa saa hii mimi ni chairman ya wafungwa kwa hii jela. Though nikiwa main, juu nimekaa main. Nilitoka huko 2021. Nikiwa main prison, nilikuwa mwalimu. Nikatoka mwalimu, nikakuwa mjumbe mwakilishi ya wafungwa. Saa hii though nimechukua courses tofauti bado hapa. Nikiwa hapa jela nimechukua electronics and electric engineering bado, ambapo nangoja grade 1. Nimefanya grade 2, grade 3 and 2. So very soon mwezi wa 4 tutafanya grade 1. Ena mukana andu gwithema na undu ungimerekeria jera. So mimi chenye naambia wanaume huko nje, tafadhali msijihusishe na mapenzi ya wasichana ambao saa hizi unapata wasichana wamekula GMO, ni wakubwa, mwili ni kubwa. Kama mimi niliona mwili ni kubwa, kumbe alikuwa miaka 17. So tafadhali mshawishi akuonyeshe birth certificate, passport or identity card. Ni arahoya muhera kuri aria mahutaniria na shira uyu na gutuma ndomereri ya mwanya kwao mushie West Pokot. Mimi chenye ningetaka kumwambia Eliza, ambaye nilikuwa namjua kama Mamu Adar. Mamu Adar ni jina la Kitanzania ambaye inasema mpenzi wangu. Hiyo ndio jina nilikuwa namuita. Ningemuomba tu akumbuke venye tulikuwa tumependana na yeye, na apate nafasi kwa roho yake ambayo atasema nimesameha Elvis. Pia baba yake Simbili, mimi sijai tu si mzee ambaye ni elder kwangu. Mimi ningeomba yeye msamaha pamoja na mama ya Nashpai kuwasihi. Ningelijua msichana Elizabeth alikuwa mdogo kuliko venye alikuwa amenieleza, basi singemfuata na singekuwa na penzi kwake. Mama yangu pia najua unaniulizanga swali kila siku kama niliweza kuua. Si kuua Elizabeth. Nilishikwa kwa sababu ya kumpenda, na alikuwa msichana ambaye ni mdogo. Alikuwa miaka kidogo. Alikuwa miaka 17. So kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010 nikafungwa kupitia kwa sheria ya CPC. Nikafungwa miaka 15. Very soon nakuja nyumbani. Guku ni jera-ini ya arume ya Medium Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru. Jera ino yohagwo andu mena kioho kia miaka 15 gucoka na thi. Iyo ni tabarira ya jera-ini citu, na njitagwo Simon Kibe.